Kuna ukihigie. Yani kumeko sawa? Hapo asante sana mdogo wetu Jemo. Asante. Twende nayo my brother. Bisa. Domeleli ya kumarikia Neranginyeire mwendo wa ndiramaka Ndiramenya koro nindoe Nungeathire no tuko odige Domeleli ya kumarikia Neranginyeire mwendo wa ndiramaka Ndiramenya koro nindoe Nungeathire no tuko odige Mwere ngoro ona meciria makwa Ile undungi noe mwĩhoko wakwa Mwere ngoro ona meciria makwa Ile undungi noe mwĩhoko wakwa Ushagetwa Jemo. Sawa. Happy Boxing Day I say. Twende. Kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby Ngoro yaku nĩ njega ona nyingĩ nĩ ũrĩ ithio Nĩ wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ Ndigakũherithia coka ndoke mũciĩ Kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby Ngoro yaku nĩ njega ona nyingĩ nĩ ũrĩ ithio Nĩ wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ Ndigakũherithia coka ndoke mũciĩ Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa Ndirĩ ũndũ ũngĩ noe mwĩhoko wakwa Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa Ndirĩ ũndũ ũngĩ noe mwĩhoko wakwa Ushagetwa Jemo. Oka. Ziki bila jasho. Mũrata wakwa we harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũyora tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩyorere O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwĩthambia Nĩ atĩa nĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩ nyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩ nyuma Jemo. Moto kama pasi ya ise. Ziki bila jasho. Rĩrĩa wĩrarĩrio nĩ kĩeha nĩ kũrĩũra ĩgĩkangiri No kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania Rĩrĩa wĩrarĩrio nĩ kĩeha Jona twarĩ na ĩkangiri No kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania Nĩ atĩa nĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume Njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩ nyuma Njũkagĩra ngũkũ ya mbere nathi na ndũngĩ nyuma Ndĩna kĩeha kĩingĩ we mũrata Nĩũndũ wa ndũmĩrĩri cinginyĩire Kuge waigire ndũkanyenda rĩngĩ Oi mwendwa Kai ngwĩkĩte atĩa Mwenda wakwa nĩ wakĩndirika Mũrata nĩ wariganĩrwo nĩ niĩ
wandiga oi morata gutiri undu oshagetwa kajemo aise ziki pole pole tu oi morata gutiri undu oi morata gutiri undu morata ne wandiga gikwendaga oi morata ne wandiga noma sana asante sana ikiwa ni Boxing Day morata kwani twenaine gai ongiuga turare no turare ndaigire ndiga gukararia ona tiri ungituika sukari ona tiri ungituika sukari agetoka jemo moto sana okay morata wakwa nyukwa no tamaitu tondu agiguciara ni aciarire wanyina na nirekia kiugwete wanyina na nirekia kiugwete. Happy holidays ladies and gentlemen. Thank you Nika reke ikorongwe nyurire ngwasi no taihende ngutinirie nyama kenaga tukirumanira ciugo cia mawendo nduri guoya ciugo cia mawendo nduri guoya. Happy holidays andu a Murang'a andu a Kinangofu andu a Nyeri njethaga kiria itangikuhe hihi no ngamai mamwana kana kiria itangionera ni ciugo cia mawendo nduri guoya ciugo cia mawendo nduri guoya. watu wa diaspora halo niente aya nilio ndimyaga mwendo ngithingi gutiga wiro wa ngoro na gundukinya wiro wa ngoro na gundukinya niwonilio ngimwendo tondu riu nindacoka nindakuerera ndaguturiria ndu nindakuerera ndaguturiria ndu Yeri agatoka chini twende tutige kuinania muta mwendwa ndugatume ndicirie kwita tutige kuinania muta mwendwa ndugatume ndicirie kwita miri. Happy holidays watu wa bonde raha Nijue neni ndakueterie no ingiuga sorry no njoere nijue neni ndakueterie no ingiuga sorry no njoere bisa yaku ndamikite kioro no nindaigire sorry murata bisa yaku ndamikite kioro no nindaigire sorry murata miri. Yeso ndaikite ifuva ria kanju no nindaigire sorry murata Yeso ndaikite ifuva ria kanju no nindaigire sorry murata miri. Asante for watching Chicago Ndungijira ni virusi gana kuma gwitu guthie kwa maendalin ingikomo muthiitha muonete ona riua ringiinamia maitho ona riua ringiinamia maitho murata wakwa njira ririoka ngaguthagana na rimugwanja nayo enyanya nĩ kisi ya wendo nayo enyanya nĩ kisi ya wendo. agetoka jemo asante sana Inoro TV Inoro FM utanakinya nĩ ngaita maĩ gwitũnja gũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ
Ningyo kiria ndukae kugia rukungu. Ningyo kiria ndukae kugia rukungu. Shomora. Oka. Eni. Tuende sana. Tukiendana nawe murata wakwa mama Siro ni kwari kwagiriru thutha wa guikara ta miaka 10 nawe angaruruka ta nyoka. Tukiendana nawe murata wakwa mama Siro ni kwari kwagiriru thutha wa guikara ta miaka 10 nawe angaruruka ta nyoka. Miaka 10 nawe woire onete oi ngoma kingira gatagati gaitu nawe ona wega no tutigane thutha wa guikara ta miaka 10 nawe woire onete oi ngoma kingira gatagati gaitu nawe ona wega no tutigane. Kire angikire nakyo mama Siro Kaya kuria ciana ciakwa magutura metanaga ndadinginya riwa migate na niwe ithe mumaciari. Kire angikire nakyo mama Siro Kaya kuria ciana ciakwa magutura metanaga ndadinginya riwa migate na niwe ithe mumaciari. Ogadura mesa igano ni masio mama Siro ononge koro mwendete ogadura twanyue igano ni masio mama Siro oko igano ni masio mama Siro igano ni masio mama Siro. Oko igano ni masio mama Siro igano demasiado mama Siro oko igano demasiado mama Siro igano demasiado mama Siro. Akinyari kia komenya wito musige longori ikora goda makina ndare agadokoma Mona ta kwarira to asemanirie
Toi tuandari no tuikaranie Kaiwe siragia niye ni millionaire Tuaga ruru kotani ngiona mwe Waigua ni uguthie niye ndikunyitite Waigua ni uguthie ndari wina marua Tiga kundwara thibindi ndwara cece Reke nithuhe haria ni ngwikinyira Wakwa ngigutwara githunguri Akinya ko ngikuonia kiumbu giakwa Uikarage kuo kaiganja ke nyumba Angikuonia rugira wakwa ndawa Waigua ni uguthie niye ndikunyitite Waigua ni uguthie ndari wina marua Tiga kundwara thibindi ndwara cece Reke ndithuhe haria ni ngwikinyira Marita wakwa vingira tuli nawe Miri mamae Agira no tuturanie Muthenya mwe wa mithenya Jikarita wakwa vingira tuli nawe Miri mamae Agira no tuturanie Ikara miri oraga ruru korahana ta biribiri miri mamae Andio egetomi Udaya wago ikara miri oraga ruru korahana ta biribiri miri mamae Andio egetomi Miri kotari kana enderea wetwenda Rugiriro tia wataga miri mamae Nagite sitia kiraga Kanonda kamwene mwendo atike muiragia koro akoro ni muitirie miri mamae Nenda igane sorry Thekaga ithiriria wakuraga miri mamae Nengemi waigaga Korone niĩ ndĩronagia ngoro-inĩ yakwa mwendo Iraigire tũtũranie Korone niĩ ndĩronagia ngoro-inĩ yakwa mwendo Iraigire tũtũranie Wanake ngũkwĩra atĩ ĩno nĩ wendo Ũtũmaga mũndũ mũkwĩcurie Ũtũmaga mũndũ anyue marathioni Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ Nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Wahota ũkwĩrehere mũnyaka mũciĩ Aingĩ maikaga megathirange Na mĩciĩ yao ĩtũraga ũmbugĩrĩrio Wamwĩra ndangĩhika we kwĩna mwana Rĩu ũmenyagwo na magetha Tũngĩgũra ng'ombe nawe ndũkamũkwa Nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Nĩingĩ mahĩkaga megathirange Na mĩciĩ yao ĩtũraga ũmbugĩrĩrio
Tigero ne akwendete Nari mwana kiongo na natae Ego kuona na gatuka kiongo Miga kumute wegitu umwe Kene oria rira aigwa ne ura mutiga Aigora mute tonari na mwana Miga kumute muikie muikaranie Waoto kwirere munyaka mucie Na mesi yawe tora gobukirio Ugaitha agwatangu watithie Uekiugo ria gereta kothi Mwire kiria Ngai arathimite Gutiri ng'enda thingi kiruma Ora njambia oi Ugathukiria rita niguo meno Gibiriti kuga no Ngai oma Erugano njogo yoragia Ugakiari muindoro methinjuo Ageni moka mendire nguku Riura nyenjera niwe ukugwa Ora njambia oi Ugathukiria rita niguo meno Gibiriti kuga no Ngai oma Korodara kanua gaku Kumbo muthi tumia ndarageja Akorodara kanua gaku Kumbo muthi tumia ndarageja Wiraga ndo ati uria wana ndeithia Ndeithia ndo anyu nie ndina ndoitu Ora njambia oi Ugathukiria rita niguo meno Gibiriti kuga no Ngai oma Rite Merio yaku iraiga ndu nyendete Na nikio hoyaga yakwe une Igaciara mahatho kionaga Ora njambia oi Ugathukiria rita niguo meno Gibiriti kuga no Ngai oma Tiga kunguhereria tondu tungiono nawe no kugiro Tiga kungeithia Tiga kunguhereria tondu tungiono nawe no kugiro Kai gwathire atia Kai gwathire atia tondu Wakurogwo na wari wajoni Mandia pamarea Wakinya gokaina india kai Mathire kutondu hatire Mandia pamarea Wakinya gokaina india kai Mathire kutondu hatire Waingiraga kirabu Ariwa goikara handuria Arume aya magwitirie njoi Neungeikira Maroraga na kungi tondu Nimoi wega wirongu namba Ona ndiretikia Ati ucio ti mucupa Noria wehitaga ati ndunginywa kegi Kai gwathire atia Kai gwathire atia tondu Wakurogwo na wari wajoni Mandiamba marea Wakinya gokaina inya kai Mathire kutondu hatire Mandiamba marea Wakinya gokaina inya kai Mathire kutondu hatire Weteaga muno Nuria wagana ngowe Nuria wari muthaka makirorerwa Kiriganiro Uthaka ni mambo arume Ni aruma ni nyingi nenda njeru Kiriganiro Uthaka ni mambo arume Ni aruma ni nyingi nenda njeru Kai
kainai niakai madire kotondo hatire mandiamba marea bakinya kainai niakai madire kotondo hatire ando diokani moekena ekana nika mwana ndigo yakigea muka ile babae ile maitoni arata manjarire na magekwa oyarata etuona soso itowe wagakunga soso andera na thina ninginya naigana ile wake ni munene ningure anake aiye baba oteithie ndiso noteithie soso wagakunga akunga kunga soso wagakunga ile wake ni munene ningure anake otamerithitie tatiga akonda soso njukiria tene thingethe mutu wawaine tutikararire ya mugutire wito yukaimana njira kaiye baba oteithie ndiso noteithie soso agakunga akunga kunga soso wagakunga thiro wake ni munene ningumuri anake ndotuike mutumia wakwa uituikaranie soso arumone thuya ukamuruta soso anyitwo ni oru ukamuruta nani ndona ciringi mwe tukagayana kaiye baba uteithie ndiso noteithie soso agakunga akunga kunga soso wagakunga thiro wake ni munene ningumuri hanake Usirira mbere gitiro kindu jiete Gira anyina nguisia nyuitiga kone Ukaige nisiko engoma ni muthogothania nyita wega Madomie wega Tugere misega-ini tuike munyitithania witu Mothirera reho thigũkũ ya nyamu Bawa nyoko mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya irĩka twetereire Bawa nyona ĩkĩire ta kũmenyana riairie Maingĩ ndanagerera ngĩthogorera wendo Mũgũnda ũkũgĩa irio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyahwo Adora one anata direndo ananyau Ili wago ugete numenda na munomo Wawanyuare ethe na tutire maitho na iguru tumuoere Autie wandu Na ikinya riri na reo makinyire na maituguo Toma jana tu ye konyore Pasitarita digo ikiwa mawewe Ya tomire Ani vitu Akahikira akabare na mao kimoko
mationa yondanuga piranda yombo tagare mutenjo ya yombo tagare mutenjo ya ona ungia kama nyumba mangoro vandu kanyare otare ogeni ni moigana nebyo otire ore myo ere otire ore myo gatora gariera-ini na muico nirio ciathigiririe na muico nirio ciathigiririe ona ungiaka manyumba mangoro vandu kanyare otari ogeni ni moigananitio otire ore mioyo ere otire ore mioyo ere Irore mugaka tateine kando ino kero tumetugo tugitoega Irore mugaka tateine kando ino kero tumetugo tugitoega Nondo aendo endo murata Nondo aendo endo murata Kageria gwetueria na ndinge onera mahetia na ndinge mona nundu wa wendo Kageria gwetueria na ndinge onera mahetia na ndinge mona nundu wa wendo wendo munata nundu wa wendo munata Oligani nore jamwenda gokwenda mwagai wae agora wambaga utuiria Oligani nore jamwenda gokwenda mwagai wae agora wambaga utuiria Nondo wa wendo munata Nondo wa wendo munata Atendete na miromo ino ngoro-ini gutire andu atigite Urei wa juko atendete na miromo ino ngoro-ini gutire andu atigite Nundu wa wendo munata Nundu wa wendo munata Kora ndaga kuongerera wonge Thionge kora ndaga kuongerera wonge Indaya babande kugumba waya Indaya babande kugumba waya Wote withanirie Masambeki maitu magatwegea kuria Masambeki maitu magatwegea kuria Ona kambuna ni twaiguithanirie Ona kambuna ni twaiguithanirie Tikia maitho na gabere Mbosi asumbukia kae mwariganeiro Mbosi asumbukia kae mwariganeiro Nari nyimbo ta Mary Maria Nari nyimbo ta Mary Maria Mary Maria Mariamu Sorry my dear love Donde otire gokinya Bathinde patine yaku Jesu waithira Jesu waithira Jesu waithira Ndagitari Kendo wa Sami Ni muzuri Gugweterera ngi
Mary mwenda wakwa na cukuru nĩ warĩkirie harĩ mama ũgĩthiĩ kothi ngwetereire no kĩrĩkia na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire harĩ sweetie harĩ mũthoni harĩ sweetie harĩ mũthoni Mama Kiwinya kwa eri bye bye wetire sabeho ngana nieta meago Opea kamiro kenja keta cia mahiga mami Mama Kiwinya kenjera tere Mama Kiwinya kenjera tere Yaka yakunea arega toikaranie Yaka yakunea arega toikaranie nawe magegania ngĩũria mũrata kwa kana na tũgatũrania ĩrona karĩ iroto kĩnjĩta maendia ngona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa mwenda wakwa o mama kamũcimbu kũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigwo horo ndaga kuonana thĩna no tũkonana igũrũ Ndiria tuonanĩte ũthiũ waku wakenga ngoro yakwa yakena twatigana ngagirĩka waĩnaire kĩrota tũthondekete ũhiki ũkanu tuma mũndige ana kĩũria mwenda wakwa o mama kamũcimbu kũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigwo horo agakuonana thĩna no tũkonana igũrũ Andũ nyuma ndigatigwo nĩ ndege na gũtirĩ matatũ ĩngĩkinya Amerika Kĩcabi cia thingiro twarĩre magi witũ kamwĩrĩa njeterere ndĩ thabarĩ njũkĩte mwenda wakwa o mama kamũcimbu kũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigwo horo ndaga kuonana thĩna no tũkonana igũrũ Amerika Vingathomere wĩra wa kũhũraga ngita Nathiĩ mĩaka mũgwanja geria kũnjeterera ũndũ magĩre mbica nyonage ta twĩ nawe mwenda wakwa o mama kamũcimbu kũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigwo horo ndaga kuonana thĩna no tũkonana igũrũ Ndaragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia Ona kĩhetũka ngĩithia ndũkangirĩre ona nĩ ngũcokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũnyua na kũrĩa onayo no mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia Kwarĩria wetiga kũrakara thĩna nĩ okire wa gũthũkia hakiri mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia agetwo Jemo Keferite oka
Saheni. Oka. Yeri. Kasongo Mombali nangai Kasongo ngana weyo Songa libala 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 Dakika 10 za mwisho. Haya. Kasongo Mombali nangai Kasongo ngana weyo Songa libala Kasongo Mombali nangai Kasongo ngana weyo Songa libala Agetro chemo. Chemo. Akitro china uhati yawo. Eni. Agetro kachemo. Koi huiga neirie na mwendo ae atethi Nairobi sweet ngerewera Dona vera Dona nyumba Njoke ngoyere sweet thikaranie Dona vera Dona nyumba Njoke ngoyere sweet thikaranie Kachemo. Mweri wa mbere ukinya ndikira kujiwithia ndi uria we ukoraga toro ngikwirania wiyumiririe tondu no mieri iri njuke nguire ngikwirania wiyumiririe tondu no mieri iri njuke nguire Shamora. Chemo. Twende sana. Otire kendo kimuri othino Takumenya he mundu kwendete Mundu wisiragia ro mawega Kihoyaga kuhoera wega Otire kendo kimuri othino Takumenya he mundu kwendete Mundu wisiragia ro mawega Kihoyaga kuhoera wega Ayayaya kuruga Wawanjiko Nyakoendete na koroyothe Ayayaya kuruga Wawanjiko Nyakoendete na koroyothe Oshogeto chemo. Kana kachemo. Dakika ni za mwisho mwisho. Jiuaga uri murwaru Noremeto ni kwikirondo Koro ni kurwara nagirwo Ndakurwarira tondu wi mwega Jiuaga uri wi murwaru Noremeto ni kwikirondo Koro ni kurwara nagirwo Ndakurwarira tondu wi mwega Ayayaya kurwa Wawanjiko Nyakoendete na ngoro yothe Ayayaya kurwa Wawanjiko Nyakoendete na ngoro yothe Oshogeto chemo. Etaboilia Inoro TV, Inoro FM. Twende sana. Twaleire ngima Kinyosuru Agikira kase Tegwe muziki Twaleire ngima Kinyosuru Agikira kase Tegwe muziki Ariki wanire Kira kara Nego umerie Nokiuro tuku Ariki wanire Kira kara Nego umerie Nokiuro tuku Oshogeto man kachemo. The matchbox. Yuma kwe mami Ate. Yagukorire Kai. Yugango eterere Ringyo gite wata Shamora. Yuma kwe mami Yagukorire Ate. Yugango eterere Ringyo gite
mwana mboto raithi ndugagĩkorwo nĩũgũire kĩoro na nĩkĩ irima. Wow, ucio agetwo Jemo itaneka interview yaku ri nĩ nyendete kĩgoco gĩaku ndũkĩningithĩrĩgĩrio nawe nĩ ũndũ wa Jesu. Tutikire thigũkũ, twende kazi, tumalizie na 2 alafu tujue Jemo atufangĩire maũndũ mahana atĩa mwaka mwerũ. In the meantime, twende kazi. Oka dakika za mwisho tukirosha watheru. Petro na Johana magĩthiĩ kuoya kĩonje gĩikaire mĩromo-inĩ. Petro agĩkĩra kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩgũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ monania. Petro arĩgweta rĩkĩonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩgũkĩra. Na mae thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩgũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ monania. Petro arĩgweta rĩkĩonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩgũkĩra. Agĩtuĩka Jemo ai muoyo Jesũ muoyo ekĩoneraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo ekĩoneraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Aingĩraga thĩinĩ wa Jonatũ atĩ agacuca ndigũthira. Jonatũ agacokeria Jesũ ekĩoneraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo ekĩoneraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Aingĩraga thĩinĩ wa anake agacuca wanake ũgathira. Mwanake akarũgĩra Jesũ ekĩoneraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo nĩkĩoneraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania nĩgire rĩu wa mũico wewe. Oka nĩgacikire Jonathan gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ
tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ Oi. gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania no haleluya no haleluya no haleluya kũu tũgacemania no haleluya no haleluya no haleluya gũtũgacemania alright tũkarũgarũga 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 gũtũgacemania tũkarũgarũga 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 gũtũgacemania no haleluya no haleluya no haleluya kũu tũgacemania no haleluya no haleluya no haleluya gũtũgacemania Amen. wow tuo kachimo Nĩ kĩbiriti gĩa kachimo kĩbiriti nĩ kĩu Ungeta wawĩinũke. wagwan thank you mũno mũndũ gwĩtwo Jemo my brother Thank you. na nĩtumĩte hanene mũno ndindagwĩka interview Nĩma gũkwa mũgithi ndĩrojika ngwĩciria rĩrĩa show yaneneha mũno no nginya mangĩrethire host mũnene Kweyamba. niĩ nĩ host wa mũico ũrĩa gũkorwo akĩhost show ya mũgithi ĩhinge mwaka tũrekire mathabu tũrona nĩ niĩ tu ingĩka ũguo na ngwĩciria you are humbled nĩ harĩa ũtangiuga I'm humbled. Njuge o rĩmwe. nĩgetha ngĩkere karibu sana Jemo nĩ watũinĩra wega mũno Thank you. arĩa makuona for the first time ndũgĩtuĩre Jemo ũyũ etagwo Jemsio kana etagwo atĩa mwena wa mtandao na Jemo aumĩte kũ So wa mbere njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jemo Gĩbiriti. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa ũcani no he andũ manjũĩka Jemo. So no Gĩbiriti ndetire Gĩbiriti nĩ ũndũ wa mthai etagwo Gĩbiriti kũrĩa nĩguo oĩkaine. wow Na andũ rĩu makĩnjũĩ Jemo Gĩbiriti na nyumĩte mwena wa Gĩthũngũri kĩa Wairera. Andũ othe a Gĩthũngũri kĩa Wairera magĩithĩkia mũno. Mwena wa Kinangofu na Ikuru acio othe magĩithĩke. wow Mashabiki makwa hothe marĩ na arĩa manyona for the first time ũngĩenda kũnyona mitambo-inĩ yakwa nĩ Jemo Gĩbiriti othe Facebook TikTok kũndũ gwĩtagwo YouTube nĩ Jemo Gĩbiriti. wow mũndũ gwĩtwo Jemo gita yaku nĩ ũramĩhũra na style ngũrani mũno na ũkĩhũra gita nĩ ũndirikanagia family ya The Salim. Yes. Ndiyo kana mana ko-inspire thĩinĩ wa ũhũri waku wa gita Mũno. In fact nĩngoretwo ndĩ band-inĩ ya Kaji Salim. For some time ago. No no ngĩinaga ngoretwo ngĩina na Kaji Salim. No ngĩhũraga show ciakwa. So handũ mũndũ ina show etagĩta Jemo Gĩbiriti nĩ agũkũrutĩra wĩra mũthaka. Jemo agĩkũra mwana hana atĩa Ndakora ndĩ mwana mwathĩki ũtũmagwo agatenyera. Ona thaa ici no ndenyere ũngĩndũma. Very nice, thank you mũno Jemo. Ndĩramenya thaa ici twĩ mambũrũ-inĩ ma thigũkũ. Ndiũĩ thigũkũ yaku ũramĩrĩire kũira. Nĩ thigũkũ yakwa ndamĩrĩire harĩa Gĩthũngũri o ũrĩa ngugĩte. Nĩ harĩa na mathĩ wakwa na brother makwa na sister makwa. Mwaka ũrarũgĩria kũ? Mwaka ndĩrarũgĩria kũndũ gwĩtagwo Karatina. Mwaka ũyũ ũkĩambia andũ othe nĩ maugaga this is my year, I tap this year. We nĩkĩ waugĩte nĩ ũkwenda gwĩka mwaka ũyũ na nĩ wahingia? Mwaka ũyũ nĩ ndaugĩte nĩ ngwĩka kaũndũ na nĩ kahingĩte no ndiguga nĩ karĩkũ. Alright. No njuge Ngai nĩ mwagĩrĩru. Ndĩrarotete wĩkĩte ũhiki. Amen. Reke njuge amen. Thank you mũno ũcio Jemo Gĩbiriti. Ndiũ kana Mark George wĩna kĩũria kĩa Jemo? Gũkũ no andũ marauga atĩ Jemo wako Joe Kibiriti, gũkũ no mabaya emoji mũndũ wĩtagwo Ben Ndakũne harĩa Kasarani, nginya Wainaina chairman arauga Jemo mazee